Ona thengia ya thirikari kuheana kiraniro gia kuhitana na hiti iria ikoretwo ikiagagia muingi kuma matũra-inĩ ma Juja na Wĩteithie, hiti ici no ithiĩte na mbere na kunyamaria muingi thutha wa kamwana ka mĩaka 5 gutharikirwo na kuragwo nĩ hiti. Kurerĩkana kamwana gaka karatumĩtwo nduka mathaa-inĩ ma thaa 1 HWAI wa ira iria karatũnganire na hiti iria iragatharĩkĩire mageria ma gũkahonokia makiringa ihiga. Kitu saa 1:30 kuna place inaitwa Flats ilichukua mtoto kwa mkono ya brother yake, katoto kadogo akinunua kwa duka, ikamchomoa kwa mkono na ikamkula. Sasa tunaulizaje? Hizi promises tunapewa na serikali, ni tutavumilia kuzika watoto wetu pieces, hata si mwili pieces hadi lini? Ninaumia na ninahusunika na ninaungana na wale wote wanatetea hii maneno, kuambia vyombo vya ulinzi hatujaridhishwa na kazi yao, kwa hivyo washughulikie hii. Riu HWAI moka matiro ndona mama tuteithirie kuma thinasara na ndagika 40 tuhurite thimu marakinyaga gukutha. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na morũrũ na marakara na kĩroko kĩa ũmũthĩ marũrũngana na kuhinga barabara ya Thika SUPERHIGHWAY mwena wa Ndarugo makiorota thirikari na rũhonge rwa KWS nĩko matiganĩria. Mana pia fizi biskuti ya watu wa gemu wanasita wanasema hizi zimekuja, sio hiyo zinakurana. Hiyo inakurana kama wanaijua kwa nini waiondoi, na wamesema hiyo mara mingi sana, hata sio mara 5 ama 10. Muthenya wa Saturday thina sana ndagika 3 ngiuma thiete gutwarira customer iria hiti yo ndatunganire nayo haria tengeretio ni andu anduthi tiga ni ari andu anduthi mandeithirie nie ndingiriho ingiukite kwirorera ta mwana ucio. Gukiri uguo kamanda wa borithi mwena wa Juja Michael Mwaura augite hindi ya mucemanio wa maabitha augitiri na rũhonge rwa KWS ni maiguanire kuigira mitego nyamu ici iria ikoretwo ikiurura gicigo-inĩ gĩkĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Koiburi akiuria mũingĩ wa mwena ũyũ wĩyũkie mũgũnda ũrĩa watiganirio ni ene kware. Kwa ukweli inaonekana kuna ugonjwa ambayo imejitokeza inaitwa rabies ambaye inakuanga ya umbo, lakini kama imeshika hivyo fisi na ndio amekuwa hatari sana, kwa sababu kutoka zamani fisi haijulikani kwa kukura watu. Ndageria kwaria na andu mekuria Mandera, andu aria makoragwo magikarania muno na nyamu cia githaka, atongoria na manjira ni megututeithia na mitego matigakuhiririe, ni tondu ni gugukorwo gwikiritwo nyama mitego-ini iyo, nyama cia kuhotithia hiti kuingira thiini wa mutego. Mutumia wa miaka 52 ni eriga gutharikirwo ni hiti ari mihang'o-ini ya wira mweri muhituku. Aikari makiuga andu 15 nio moragitwo ni nyamu ici. Ngiribotera KAMWANA TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.